4 years ago. Arithiko ya kere ya kuoya mawoni ma muingi megie mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka uyu, kamiti ya bunge igie kigina iretongoragio ni mũmbunge wa Molo Kimani Kuria yamũkĩrĩte mawoni kuma kũrĩ ikundi cia nyiti itemi matiganĩte hamwe na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK, kambuni cia KPMG, Ernst & Young, PwC hamwe na kambuni ingĩ. Mendekithia ma watho wa kigina maria matanyĩte kuongerera Mũkenya mũrigo wa magoti nĩmo mahiũhĩtie ngwatĩro makĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhagia arĩa marĩ na ngari igoti rĩa o mwaka rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana rĩrĩa rĩrĩũnganagio nĩ kambuni cia wendia wa insurance. Anyiti itemi moigĩte thogora wa insurance nĩ ũkwambatĩra hamwe na ahũthĩri a ngari cia mũingĩ gũkuithio mũrigo ũyũ. Na andũ makauga ta rĩu kũrĩ na arĩa mena marori, mũndũ na marori make merĩ matatũ na ti hĩndĩ ciothe makoragwo makĩruta wĩra na nginya marori macio oete third party insurance, koguo kũrĩkorwo mendekithia macio nĩ mekwĩtũka ũrĩa marĩ ma igoti rĩa 2.5% yamo, basi nĩ gũkorwo andũ makĩaga kuoya insurance na gũkorwo na ũgwati makĩria mũno thĩinĩ wa economy. Nĩguo kweheria mũthutũkanio wa igoti rĩrĩ gatagatĩ ka arĩa marĩ ngari na arĩa matarĩ, kambuni ya KPMG irendekithia thogora wa maguta wongererwo na ciringi 1 nĩguo mũhũthĩri wothe wa maguta akarehaga igoti rĩrĩ. What about taking this one to the fuel levy and perhaps increasing the price of fuel, say by 1 shilling or 2 shilling at best? And probably what this will help us is from what the Vice Chair had mentioned earlier. Where do we get the 50-odd billions? It would mean that we have sort of expanded how we can collect that money. If it is 1 shilling per litre, it means that every person who is using the car and fueling would then be paying that 1 shilling, or even the factories that are using fuel. Tondũ kũrĩ mũndũ nginya ũrĩa wĩkũrĩa mũciĩ koragwo na pick up mũciĩ na hũthagĩra o rĩmwe kwa mweri kũgĩra ndawa thibitarĩ kana gũthiĩ kanitha, na koguo nĩ mendekithia mothe marĩa tũrathikĩrĩria o ta rĩu ũhoro wa insurance mũndũ rũga bus nĩ ndĩrĩha insurance rita rĩmwe no rĩu wanjĩra ndĩhe igoti itanarĩha insurance bus ona insurance yo ndikuoya. Oho anyiti itemi makĩria kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũrĩhia igoti ngari na nduthi iria irahũthĩra hinya wa thitima, makiuga igoti rĩu rĩeheririo nĩ watho wa kigina wa mwaka mũhĩtũku na ũguo rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũcokio akorwo thirikari nĩ ĩrendera rũhonge rũrũ wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ngari hamwe na nduthi 4,000 iria irahũthĩra hinya wa thitima bũrũri-inĩ. Ũhoro wa mendekithia ma mbeca iria ciongererwo kwĩ nduthi, kwĩ thogora wa nduthi, marauga macio nĩ megũkorwo makĩnyihĩrĩria makĩhinyĩrĩria mũrĩmi ũrĩa mũnini ta andũ arĩa makuaga na nduthi cia bodaboda. Koguo maya nĩ mendekithia mothe marĩa tũrathikĩrĩria mũthenya wa kerĩ twĩna thikũ ingĩ 13 na thutha wa hau nĩ tũgũikara thĩ twandĩke riboti itũ. Anyiti itemi na Kenya ikĩro ngũrani magĩthiĩ na mbere na kũheana mawoni mao megemainie na mendekithia ma watho wa kigina mwaka ũyũ, marehoka atĩ ũyũ ti wĩra wa mana, ĩndĩ mawoni mao nĩ magakuruhanio riboti-inĩ ya mũthia ĩrĩa ĩgatemanio bunge-inĩ nĩ kamĩtĩ ya kigina. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.